Mwathani agocwo. Mwathani agocwo. Turacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩ atuhe. Mumenye ũmũthĩ nĩ kũina. Tagarũrũkĩra ũcio mũrũgamĩte nake mũmwĩre atĩrĩrĩ ũmũthĩ nĩ kũina. Leo it's praise and worship Sunday and we are praising our God. Tukiambĩrĩria service itũ tũkũina rwĩmbo goca Jehova na tũkũinithio nĩ our able team. macio nĩ mamerirĩria ma ngoro citũ atĩ tũtũre nawe na tũtikaona mogwati ona marĩkũ. Rũcinĩ rũrũ twakũria ũikaranie hamwe na ithuĩ na reke Ngai wakwa tũkũgoce nama thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo mwathani witũ. Ũmũthĩ service ĩno ũrĩa tũkũmĩtwara, I hope nĩ tũkũrathimwo. Amen.
Ibuku-inĩ ritũ karatathi namba 2 rĩrĩa ikũrũ ibuku rĩa thara. Mwathani aroikara na inyuĩ. Ndogo ciakwa iria nyenda mũno thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa rĩa Ngai nĩ tũkwĩrwo handũ haingĩ atĩ twĩmenyagĩrĩre mehia maitũ maingĩ na mawaganu maitũ tũmoimbũrage, na atĩ tũtikamagwĩkĩre kana tũmahithe. Ngai mwene hinya wothe, ithe witũ wa igũrũ, no nĩ wega tũmoimbũrage na ngoro horeri ciĩnyihĩtie, na ningĩ ngoro iria iheraga na imũrũmagĩrĩra, nĩgetha tuone kuoherwo mehia macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake, ona nĩ ũndũ wa tha ciake itangĩgereka. Ona kũngĩgĩtuĩka atĩ nĩ kwagĩrĩire tũmoimbũragĩre Ngai mehia macio maitũ twĩnyihĩtie hĩndĩ ciothe, no makĩria nĩ kwagĩrĩire twĩkage ũũ hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte na tũkagomana hamwe kũmũgatha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega twĩgwatĩte namo maimĩte moko-inĩ make, na kũmũgoca mũno o ta ũrĩa kwagĩrĩire gwĩka, na gũthikĩrĩria ũhoro wake mũtheru mũno, na ningĩ kũmũhoya maũndũ marĩa tũbatairio nĩmo nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ, ona nĩ ũndũ wa maroho maitũ. Nĩ ũndũ ũcio rũciinĩ rũrũ tũrũnganĩte hamwe inyuothe twĩ haha muge mohoro maya na ngoro theru na mĩgambo mĩhoreru, nĩgetha mahoya maitũ marĩa tũgũkorwo namo mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ makinye gĩtĩ-inĩ kĩnene kĩa Ngai witũ wĩ igũrũ. Nĩ tuge ũũ hamwe, karatathi namba 3. Ithe witũ mwene hinya wothe, tukite maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka na nĩ twĩkĩte maũndũ marĩa twagĩrĩirwo na gwacitĩtie harĩa twarĩte, no rĩrĩ Mwathani twĩrĩrega itheria na marĩkũ kaingĩra arĩa gũkũra mehia mao arĩa mareka ũcoke gũkĩwe o ta ũrĩa waigire ũhoro wa Jesũ Kristo Mwathani witũ, na ningĩ gĩgĩtwĩra mũno tondũ wake gĩtĩkĩra gũtũma atĩ thutha ũyũ tũtũũre tũkũrũmĩrĩire na tũrĩ athingu na tũrĩ ahoreri igũrũ rĩtwa rĩaku rĩa mũrogocagwo. Amen. Ngai mwene hinya wothe, ithe wa Mwathani witũ Jesũ Kristo, rĩo ũtenda mũndũ mwĩhia akue, no makĩria enda atige waganu wake atũũre muoyo. Na njĩra waheire ndungata ciake hinya na wathani nĩgetha imenyithie na ciĩre andũ ake arĩa maherete atĩ makirwo mehia mao na meheretio. Nĩwe ũkiragĩra na akeheria mehia ma andũ arĩa othe maheraga na ma, na ningĩ arĩa metĩkagia ũhoro wake mũtheru matarĩ na mathakania. Rĩu Jesũ nĩtũmũthaithe atũme tũhere na ma, na atũhe roho wake mũtheru, nĩgetha maũndũ marĩa tũgũka hĩndĩ ĩno mamũkenagie, na ningĩ atũme mĩthiĩre itũ matukũ maitũ marĩa matigaire ĩtuĩke mĩagĩrĩru na mĩtheru, nĩgetha matukũ maitũ mathira tũkona gũkena gũtagathira nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Tũnyitanĩre ithuothe karatathi namba 4, ihoya rĩa Mwathani. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ citũ cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tũhagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya na kũgocwo tene na tene. Mwathani tumũra iromo citũ, Ngai hiũha gũtũhonokia. Na rĩu tũgũthomerwo ihoya rĩa mũthenya. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kiumia wa kerĩ thutha wa gũtatũ. Tũkũhoya. Mwathani we ũtaga gũteithia na gwatha andũ aku arĩa ũreraga magwĩtigĩrĩte, makũrũmĩrĩire na makwendete, ũikarie twagũthaitha na gũikarania kũrĩa kwega gwaku, na ũtũme atĩ twĩtigagĩre na twendaga hingo ciothe rĩĩtwa rĩaku rĩamũrwo, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani. Amen. Tũthomerwo ithomo rĩa mbere na no rĩo. Amen.
Ndomo dele kuma ibuku-inĩ rĩa Luka wa kerĩ kwambĩrĩria kamuharika 25 nginya kamuharika 35 na nĩ ngũthoma. Na rĩrĩ nĩ kwarĩ mũndũ watũire Jerusalemu wetagwo Simeoni, nake arĩ mũthingu na mũigua Ngai, na nĩatanyĩte hĩndĩ ĩrĩa Aisiraeli makanyamarũrwo, na Roho Mũtheru arĩ hamwe nake. Na mũndũ ũcio nĩaguũrĩirio nĩ Roho Mũtheru atĩ ndagakua atonete Kristo ũrĩa wa Mwathani. Nake agĩtonya hekarũ ya Ngai arĩ na Roho Mũtheru, na rĩrĩa aciari a kana kau Jesu magatwarire hekarũ ya Ngai thĩinĩ nĩgetha magageke kũringana na mũtugo wa wathori. Hĩndĩ ĩyo Simeoni agĩkaiyũkia moko-inĩ make akĩgatha Ngai akiuga atĩrĩ, rĩu Mwathani nĩ hĩndĩ ũkũnjugĩra ũhoro niĩ ngombo yaku thiĩ na thayũ o ta ũrĩa wanjĩrire. Nĩ gũkorwo maitho makwa nĩ monete ũhonokio waku ũrĩa wathondekire mbere ya irĩndĩ ciothe, nĩguo ũtheri wa kũguũrĩrio andũ a ndũrĩrĩ ona riri wa andũ aku a Isiraeli. Nao ithe na nyina nĩ magegaga nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa maririo nĩ ũndũ wako. Nake Simeoni akĩmarathima, akĩĩra Mariamu nyina atĩrĩrĩ, kana gaka nĩ gatuĩtwo ga kũgũithia ona gũũkĩria andũ aingĩ a Isiraeli, ningĩ gatuĩke kĩmenyithia kĩrĩa kĩrĩtendagwo. Ona rĩrĩ, rũhiũ rwa mbara nĩ rũgagũtũrĩkia ngoro we mwene, nĩguo meciria ma ngoro nyingĩ maguũke. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Thank you mũno Jerry nĩ gũtũthomera ihinda rĩrĩ. O ta ũrĩa ndĩmwĩrire mũthĩ tũkũina-ĩ, rũgamai tũine. Dan and my team ũkai mũtũinĩre, tũkũina African medley, tũinithio nĩ timu ĩno ĩna hinya. Kana atĩa Tess? Ndũgĩũke. Hallelujah. Mwathani agocwo. Amen. Ndikai ũguo angĩkorwo nĩ mũranyona. Mwathani nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Mwathani nĩ mwega. Njĩtagwo Dani, ndũgakĩmake nĩ gũkorwo atĩ no nĩ ũcio, no nĩ ũrĩa na no nĩ ũyũ. Hallelujah. Ngai akoragwo mwega hĩndĩ ciothe. Amen. Na ndĩ mũmbaruhia ũmũthĩ ndĩrenda tũgoce watheru with Kikuyu. Hallelujah. Nĩgetha mũmenye atĩrĩrĩ, kwa Ngai gũtirĩ mĩhaka. Haya, twende kazi. Give us a number. Oh
Ngiambararia mwathani ni nyendete kumunengera the best. Hallelujah. Na drum ici ni irathie kahora muno. Kigoco no gagithiaga uguo. Kigoco githigitithiaga mahenya. Sawa sawa. Twerirwo nobody can tunya us. Even our drums, we don't want to be tunya you. Whatever you have. Hallelujah. Niwe tweteria muthuri. Niwe tweteria nduhikahike. Very fast. Hanchone. Makofi ya juu. Haya, kitu kama hiyo sasa. like you. Oh Jehovah. Oh Jehovah.
atia moigua atia nikio ni mukumenya ni praise and worship Sunday. Mwathani agocwo. Maya mothe twikagira mwathani. Maya mothe twikagira u na ndukanaiguo nogete. Goca mwathani. Amen. Inagira mwathani. Gaka niko kanyohetwo. Rĩrĩa kahurũka hau mandukaina. Rũrĩmĩ rũrũ rwaku rwakira atĩ ndugakorwo na hinya ta muinĩre mwathani thaa ici. Inĩra mwathani thaa ici wĩna hinya. Amen. Mwathani agocwo. Karatathi-inĩ gaitũ namba 9 anĩrĩrai Jehova inyuĩ mabũrũri mothe, tungatĩrai Jehova mũkenete, thiĩ mbere yake mũkĩmũinagĩra. Menyai atĩ Jehova nĩwe Ngai, nĩwe watũmbire, na ithuothe tũrũnganĩte haha tũrĩ ake, tũrĩ andũ ake na tũrĩ mbũri cia rũũru rwake. Tonyerai hingo ciake mũkĩmũgathaga, mũtonye ona nyũmba-inĩ ciake thĩiniĩ, mũmũgathe, mũmũinĩre na ningĩ mũkumie rĩĩtwa rĩake. Nĩ ũndũ Jehova nĩ mwega na tha ciake nĩ cia tene na tene, na nĩ wa kwĩhokwo nĩ njiaro ciothe. Ithe witũ arogocwo ona Mũriũ ona Roho Mũtheru, ithuothe o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria na ũrĩa gũtariĩ rĩu na ũrĩa gũgatuĩka hingo ciothe tene na tene. Rĩu nĩ tũrũgame tũrorete mũtharaba, tumbũre maũndũ marĩa twĩtĩkĩtie hamwe na wĩtĩkio watũmwo. Ithuothe nĩ njĩtĩkĩtie Ngai ithe mwene hinya wothe, Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩrĩirwo nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Ponto Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa Ngai mwene hinya wothe. Nĩ akoima kũu, oke gũkũtha ciira arĩa memuoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgathoriko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kũhera kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Mwathani aroikara na inyuĩ. Nĩtũhoe. Mwathani tũiguĩre tha, tũnyitanĩre o rĩngĩ ihoya rĩa Mwathani. Ithe witũ wĩ igũrũ, ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ ta ũrĩa wĩkagwo kũ igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magĩrĩro-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ. Onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani rathima athani aitũ, humbĩra na ũthingu ndungata ciaku. Mwathani honokia andũ aku. Mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ. Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ. Amen. Twĩna kwaya ya Gĩkũyũ nĩ gĩũke. Yeah.
Amen. Nĩ ngatho mũno kwaya itũ ya Gĩkũyũ ĩ. Na rĩu rĩ harĩa tũkinyĩte rĩ ithe mũtirĩ sawa? No rĩu ndĩmwĩrire nĩtũraina. Rũgamai o rĩngĩ tũine. Ngwĩta praise and worship team moke makĩine na matuonie nĩkĩ ũmũthĩ nĩ praise and worship Sunday. Mwathani agocwo. Thank you, thank you. Hallelujah. Umuthi nĩ mũthenya mũnene wa gũkumia na kũgoca Jehova. Mwathani arogocwo. Amen. Mwathani arogocwo. Wĩtĩkĩre ũmũthĩ kwĩyaũra. Mwathani arogocwo. Wĩtĩkĩre ũmũthĩ kwĩyaũra. Tũinĩre Mwathani. Mwathani arogocwo. Arĩa me mathibitarĩ-inĩ matingĩhota kũmũinĩra. Arĩa mohetwo nĩ Saitani rĩ matingĩhota. No ithuĩ twĩna kanya gaka rĩ rekei twĩtĩkĩre tũinĩre Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩ ihinda rĩa kwĩra Ngai ũrĩa tũmwendete. Hallelujah. Nĩ ũrĩa twĩkĩte wega agatũhe ihinda rĩrĩ. Haya. Hallelujah. Tũrĩre Ngai witũ mũthĩ. Kĩene kwenda yũmenyage. Kenaga mũno nĩwe. Tondũ nĩũtĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe niĩ nĩ kwenda yũmenyage. Nĩkenaga mũno nĩwe. Tondũ nĩũtĩkaga wega na ũkanyenda
kũgocwo mwĩre kũu no kũhoya tũrenda gũgathiĩ kũhoyaga mwĩre nĩ agĩrĩire kũgocwo mahinda me mothe. He remains to be God irrespective of every situation. Ndenda kũigua andũ makĩhoya, ndenda kũigua andũ makĩra Ngai nĩ wega, ndenda kũigua andũ magĩcokeria Ngai ngatho makĩmwambararia mũthenya wa ũmũthĩ, ndenda kũigua andũ makĩmwĩra nĩ agĩrĩire gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana take, ndenda kũigua andũ makĩmũkaĩra na makĩmũcokeria ngatho. Mawĩko maku we Ngai nĩ makũgegania, mawĩko maku we Ngai nĩ magegania mũno, njĩra ciaku cia ũthingu na wĩhokeku mũingĩ njĩkaga na tũtĩhagio na kĩrĩa takunengera ngoro eno taigogona itheru na nowe niĩ njetereire gatũrũmeka tũmwĩre rĩngĩ rĩmwe nĩ Ngai mahinda mothe wĩ Ngai
Oguo nĩguo niĩ njũĩ, wĩhitho wakwa mũno, nowe niĩ njũthĩrĩirie, ndakunengera ngoro ĩno ta igongona itheru, na nowe niĩ njetereire gatũrũme ka Ngai. Ti-itherũ Ngai wĩ Ngai mahinda mothe Mwathani. Wĩ Ngai ũtacenjagia na imera Mwathani Ngai. Wĩ Ngai ũtacenjagia na mahinda Mwathani Ngai. Wĩ Ngai ũtacenjagia ona tũkwĩhĩirie Mwathani Ngai. Nĩkĩo twaruta ngoro citũ, mĩĩrĩ itũ na meciria maitũ Mwathani Ngai ta igongona itheru Mwathani Ngai. Nĩtwahoya Mwathani kũrekerwo mehia na mahĩtia marĩa tũngĩkorwo tũkwĩhĩirie Mwathani Ngai. Nĩtũkwĩhĩirie Mwathani tũkĩaria, tũgĩka ona ningĩ tũgĩciria Mwathani. Ona igũrũ rĩa ũguo nĩtũtĩrĩte gwĩka ũrĩa kwagĩrĩire Mwathani. No Ngai ndũtigaga gwĩtwo Ngai Mwathani Ngai, nĩ tondũ nĩwagĩrĩire mahinda mothe Mwathani Ngai. Thikĩrĩria mathaithana na makaya ma mũtumia wĩ gĩikaro gĩkĩ Mwathani Ngai. Mũthuri, mwanake ona mũirĩtu ona ciana Mwathani Ngai. Mwathani tũgĩgũkaĩra Mwathani Ngai. Kwĩ maũndũ Mwathani maritũhĩire ngoro citũ Mwathani Ngai. Ona tũtingĩra arĩa twĩ ndũgũ ona arĩa tũciaranĩirwo Mwathani Ngai. No nĩtwagũkaĩra Mwathani Ngai. Nĩ thengio nĩ ũndũ wa gũtũtua matigari mũthenya wa ũmũthĩ Ngai. Ti kuga Mwathani tũtingĩagire kuona mũthenya wa ũmũthĩ Ngai. Ti kwagĩrĩra ona ti kĩo Mwathani Ngai. Ona ti gũthakara kana hinya twĩ naguo Mwathani Ngai. No nĩ wonire nĩ kwagĩrĩire Mwathani ũtũturanĩre na arĩa me muoyo Mwathani. Nĩkĩo tuongana na athuri arĩa 28 na ciũmbe 4 irĩ muoyo Mwathani Ngai. Twainamĩrĩra gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene Ngai wa matu-inĩ. Twaiga gũthera nĩwe Mwathani Ngai. Holy, holy, holy is you, O Lord. Nĩtwaiga nĩwagĩrĩire Mwathani Ngai. Ngai nĩ nyingĩ gũkũ mũhuro wa hiũwa Mwathani ihoyagwo na ikainamĩrĩrwo Ngai wa matu-inĩ. Rungu rwa iria Ngai nĩ nyingĩ cihoyagwo na ikainamĩrĩrwo Mwathani. Ona rĩera-inĩ Mwathani nĩ kũrĩ mĩhianano Ngai, no gũtirĩ ũkĩrĩte we Ngai mwa matu-inĩ. Nĩkĩo twaiga nĩwagĩrĩire Mwathani Ngai. Nĩtwarũgamia families represented gĩikaro-inĩ gĩkĩ Mwathani Ngai. Angĩ maragerera maũndũ maritũ Ngai. Some are fighting addictions, oh God. Some are fighting, my God, financial breakdowns, oh God. Ũkomacerere Mwathani Ngai. Maũndũ nĩ maingĩ Mwathani matokoraga mũhuro ũyũ wa riũwa Mwathani Ngai. Ndwaugire atĩ watwĩta Mwathani rũgendo nĩ rũkũhũtha Mwathani Ngai. No nĩtwakũhoya ũtũheage hinya Mwathani Ngai. Tũhote gũkinyũkia Mwathani Ngai. Nĩtwahoera kanitha waku Mwathani Ngai. Kũrĩa ũhoyagwo na mana roho Mwathani Ngai wa matu-inĩ. Arĩa wĩtĩte Mwathani magũtungate kuma bishop Mwathani Ngai. Atungatĩri Mwathani Ngai. Mwathani maheage hinya Mwathani Ngai. Mangĩkanaga hinya Mwathani Ngai. Twahoya Mwathani ũmoyage moko mao na igũrũ Mwathani. Nĩ ũndũ rũgendo rũrũ ti rũhũthũ Mwathani na rũtikũhũtha Mwathani. But you will justify the call, my God. Nĩtwakũhoya ũririkane bũrũri witũ Mwathani. Ngai wa matu-inĩ nĩ kũritũhire mũno Ngai. Nĩ kũritũhire Mwathani gatũrũme ka Ngai. No twahoya ta ciana cia Isiraeli Mwathani Ngai. O ũrĩa tũkũhinyĩrĩrĩka noguo tũgũthiĩ na mbere gũciarana kanitha-inĩ waku Ngai. Noguo tũgũthiĩ na mbere gũciarana family-inĩ citũ Mwathani Ngai. Maciaro mega megũgũkenia wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene Mwathani Ngai. Ndũkanareke Mwathani twĩrire kana tũkinye depression-inĩ Mwathani Ngai. No nĩtwakũhoya ũtũheage hinya mwerũ oro mũthenya Ngai. Twerũhagĩria hinya oro mũthenya Mwathani Ngai. Nĩtwakũhoya Mwathani ũririkane andũ arwaru Mwathani. Baba wa matu-inĩ we nowe wahonagia cionje, ithua ona itumumu Mwathani. Hinya waku Ngai wa matu-inĩ ũrĩ onaguo Mwathani. Cancer is just a name unto you, O God. Diabetes no rĩtwa Ngai. Hypertension is just a name, O God. Ũkawĩke maũndũ mega na ma magegania Mwathani. Tambũrũkia guoko gwaku kwa
uria kuria kuiuritwo ni hinya no karu Ngai wa matu-ini utuike wa kuhonia aria arwaru giikaro-ini giki na nja wa giikaro giki Mwathani Ngai na weka uguo ni tukaiga ni wikite tondu ni ugwika Mwathani wa matu-ini baba mwega wa matu-ini ni twahoera Mwathani bururi uyu ihinda riri ria electioneering, oh God, may you come and do something new Mwathani. Ithuĩ no twende tuge tukwenda uyu kana tukwenda Mwathani Ngai, no twahoya Mwathani ucagure mutongoria uria uguitĩrĩria maguta Mwathani Ngai. Mwathani we niwe uĩ kĩrĩa tubataire Mwathani Ngai, twahoya Mwathani utucagurĩre mutongoria uria umanĩte na kũrĩ we Mwathani Ngai, nĩ tondũ Mwathani we niwe twĩhokete, we niwe hinya witũ. Some may lean on their understandings, oh God, angĩ no mehoke mbarathi na hinya wao Mwathani, but we choose to trust in you, oh God. We niwe twĩhokete Mwathani Ngai wa matu-ini. Baba mwega na mũigua-tha, nĩ twakũhoya Mwathani ona service ino Mwathani, twahoya ona haria hatigari gitagati-ini giki turi Mwathani, reke ngumo no goci gucokerere Mwathani Ngai, tukiina Mwathani tugikuhoya Mwathani Ngai, ona tukirehe indo citu Mwathani Ngai, twetiganiria moko-ini maku baba mwega, Mwathani mwega na mũigua-tha, tukiambiriria wiki ino Mwathani Ngai, twahoya ndigakorwo i wiki ya kawaida Mwathani Ngai, gatagati-ini gaitu Mwathani he maragutanya ni undu wa mawira Ngai, gatagati-ini gaitu Mwathani he maragutanya Mwathani makiroka kiriniki Ngai wa matu-ini, kinya Mwathani na weke maundu mega na magegania Mwathani Ngai, angi ni marakuhoya mirango ihinguke Mwathani Ngai, iria mihinge Mwathani ihingitwo wigocithie Mwathani Ngai, iria mihingure Mwathani no we ukwigocithia nao Mwathani Ngai, no ngigatwikira Mwathani wa matu-ini ri tutikanariganirwo niwe wikite Mwathani Ngai, tugacoka giikaro-ini giki Mwathani tuge ni wikite Mwathani Ngai, Mwathani niwe twetiganiria moko-ini maku, ona tukiigua kiugo giaku githeru Mwathani Ngai, reke gitukanie kuria tugubatara gukanio Mwathani Ngai, reke gituhorerie ngoro citu kuria tugubatara kuhorerio Mwathani Ngai, ona gitumiririe kuria tubataire Mwathani, gaturume ka Ngai ndukareke tume murango uyu uria tuingirire Mwathani, aria maingirire ngoro ciao cindito Mwathani Ngai, maure mirigo yao Mwathani Ngai, aria maingirire Mwathani makinyite muico Mwathani Ngai, twahoya umekire undu mweru Mwathani Ngai, twahoya uguo twitikitie ni waigua, ona maria tutana kuhoya ni tuwi ni ugwikana ni ukuhingia Mwathani, ni undu wa Jesu Kristo Mwathani witu twahoya na twetikia. Macio mothe twakuhoya ugenda utuhikirie tigo watha tugwatha niwe ndo waku. Amen. Muriaga Kristiano muthenya muthenya wina mwanya githe tiguo ati ona nja kwina heho guo kuri guku thiini urugari uria wikuo gutire mundu utarawigua na tugakena thengio muno ni muratutongoria nyimbo-ini thengio muno ni mahoya mau wahoya mu Kristiano cio watuhoera na hinya uguo waturirikania ati kuria turorete tutigakorwo tukihoya tuhonio tutigakorwo tukihoya andu mahonoke twakorwo tukigoca Ngai o toguo tureka muthenya wa umuthi thengio ni undu wa uguo hau tukinyite nie wira uria hetwo ni muhuthu muno na ni wako welcome andu othe thiini wa service ino ya muthenya wa umuthi na ni ndirenda gwitikia ati ithuothe ni turaigua turi haria twagiriire githe tiguo Ngai witu arothie na mbere na gutwariria arothie na mbere na kwariria ngoro citu arothie na mbere na gutuhonia kuria turwarite mirimo ya mwiri na ya roho na ya naku thiini ya ngoro na meciria na maria mangi na guoko gwake gwatha gutamburukire andu a family citu ciana citu athuri itu atumia itu na andu aitu acio tutari nao guku tondu ucio ngi ni ati thiini wa umuthi muthenya wa umuthi o toguo twiga ni muthenya wa praise and worship na tuthie na mbere na gukena na kuinira Mwathani. Muthenya wa mweri 24 wa Julai mweri uturorete
mweri 24 wa July nĩ tũgakorwo ithuothe kanitha-inĩ ũyũ wa All Saints twalikĩtwo kana twĩtĩtwo tũthiĩ kwa Mrs. Jennifer Kimani ũrĩa ũikaire harĩa mbere handũ ha mweri 10 wa July ta ũrĩa kwanĩrĩirwo hau kabere-inĩ. Koguo ti mweri 10 nĩ mweri 24 wa July mweri ũyũ tũrorete. Cell 1 maracemania mũthenya wa ũmũthĩ thutha wa service ĩno ya Gĩkũyũ kũrĩa kwa Evangelist Julius Mwaura. Cell 2 maracemania ũmũthĩ kwa Mr. and Mrs. Kago thutha wa service ĩno ya ũmũthĩ. Cell 4 maracemania ũmũthĩ main hall. Mweri 2 wa July nĩ gũgakorwo na nĩ kiumia gĩkĩ kĩrorete Saturday nĩ gũgakorwo na mũcemanio wa kamĩtĩ ĩrĩa ĩgakorwo ĩgĩthiĩ kũbanga kũrĩa kanitha itũ ĩgũkorwo ĩrorete mĩaka ĩno ĩngĩ 5 ĩrĩa twĩtaga strategic plan. Koguo kamĩtĩ ĩyo nĩ ĩgacemania Rũirũ Saturday ĩno ĩrorete kuma handũ harĩa hegwĩtwo BTL. Mweri o ũcio 2 kumagia thaa 3 Bishop nĩ agacemania na atumia othe arĩa arĩ manyina single na arĩa makwĩrĩirwo nĩ athuri arĩa matakinyĩtie mĩaka 60. Tumia single mother na widow mũkwĩrĩre nĩ mũthuri ũtakinyĩtie mĩaka 60 kũrĩa ACK St Paul's Kiambu kuma thaa 3. Arĩa othe magakorwo makĩenda gũthiĩ mũcemanio ũcio na Bishop nĩ mekũrio meyandĩkithie na secretary wa Mothers Union wĩtwo Immaculate wa Gĩtaũ. Kiumia gĩkĩ tũrorete Sunday mweri 3 wa July atumia othe all ladies nĩ makorio matigwo na thutha wa gĩthomo gĩa Gĩthũngũ na thutha wa gĩthomo gĩa Gĩkũyũ. Mau nĩmo maũndũ marĩa me mbere itũ. Ngai witũ athiĩ na mbere na gũtũtungatĩra. Rĩu nĩ tũkũrũgama tũrehe icunjĩ citũ cia 10 Thanksgiving tũkũina rwĩmbo thengiũ Ngai ũrotũgĩra tũkũinithio nĩ praise and worship. Tũrũgame kanitha. Ninyonete ũrĩa Ngai wĩkaga arĩa othe makwĩhokete nĩngũra magegania na tha ciaku thengiũ Ngai ũrotũgĩra. Ninyonete ũrĩa Ngai wĩkaga arĩa othe makwĩhokete nĩngũra magegania na tha ciaku thengiũ Ngai ũrotũgĩra. Tarĩ mũrwaru ũgĩũka ũkĩhonia thengiũ Ngai ũrotũgĩra. Rĩngĩ makwa ũgĩmacokania thengiũ Ngai ũrotũgĩra. Amũkĩra ngatho cia gwa Baba thengiũ Ngai ũrotũgĩra. Ninyonete ũrĩa Ngai wĩkaga arĩa othe makwĩhokete nĩngũra magegania na tha ciaku thengiũ Ngai ũrotũgĩra. Nĩngũra magegania na tha ciaku thengiũ Ngai ũrotũgĩra. Rwaru thengiũ Ngai ũrotũgĩra. Acokia ngatho nĩũndũ wa gũciana thengiũ Ngai ũrotũgĩra. Acitarĩre no mamenyagĩrĩre thengiũ Ngai ũrotũgĩra. Ninyonete ũrĩa Ngai wĩkaga arĩa othe makwĩhokete nĩngũra magegania na tha ciaku thengiũ Ngai ũrotũgĩra. Ti-itherũ Ngai nĩ tũkuonete ũrĩa ũtwĩkĩte ithuĩ tũkwĩhokete. Nĩ tũkwenda gũgũcokeria ngatho rũcinĩ rwa ũmũthĩ kana mathaa maya ma thaĩra. Nĩ tũrathime ithuothe Mwathani na makĩria ũrathime kanitha ũyũ wa All Saints kamonde Ngai.
ũmarathimage na ũmekage wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa ithe witũ na rĩa mũriũ na rĩa roho mũtheru, amen. Ninyonete ũrĩa Ngai wĩkaga arĩa othe makwĩhokete, nĩngũraha magegania na tha ciaku. Thank you Ngai ũrotũgĩra, nĩngũraha magegania na tha ciaku. Thank you Ngai ũrotũgĩra, niĩ nĩnyonete ũrĩa Ngai wĩkaga arĩa othe makwĩhokete, tũkũraha magegania na tha ciaku. Thank you Ngai ũrotũgĩra. Mwathani agocwo kanitha, njikũguo ũkorwo nĩ ũranyona, aya anga matiranyona, njikai ũguo. Praise the Lord. Ino niyo prison worship itu no tuti Elizabeth na Mamsara, karibuni. Thank you. Detoha ni introduce prison worship. Weta watu na Kikuyu ku introduce koma welcome. All right, sawa sawa. Ino niyo prison worship itu ire tutungatagira kanitha uyu wa All Saints. Umuthi niguo muthenya witu tuhetwo ni diocese wa prison worship. Ukorwo wite muthenya witu tuke tumutungate tandu aitu andu a kanitha itu, aciari itu na arata itu. Mwathani agocwo. Wira wakwa ni muhuthu muno tondu ni kuma introduce kuga maritwa mao. Yes, niĩ ndimatongoragia ndita chairperson wao, niĩ ndimatongoragia ndita chairperson, nditagwo John Mwangi wa Wangui. Alright, nake uyu ni my younger brother. I'm joking. Ni my elder brother, ni mukuru etagwo Joseph Njoroge wa Wangui, ni treasurer witu. Ni uturoraga ka twina mbeca ka tutiri no tutiri no twinacio. Uria wi haria etagwo Engineer Charles Bogwa. Charles ni engineer. Ni engineer munene. Uria ni engineer. Nikwe hau. Haya, twina our very able coordinator etagwo Elizabeth Mugure wa Simon. Tumuhurire ruhi. Neruta wira mwega muno na ntukenaga muno. Haya, kamwira thite kuri acio angi twina Mr. Kamau arenda kungwithiria thauti no ni ngwaria. Niwe sound technician witu, ni utururagira thauti citu, kanturaiguika, kanturaina wega, no uranirira muno, kanyihanyihio, no uranegena, akahorerio. Ni uruta mawira macio mena mwanake ugwitwo Ludovic. Tumahurire ruhi. They are doing an amazing job. Haya, tuthiete wega biu. Twina our instrumentalist, tutagire naya tutingithakaga rwimbo ru tuthakaga na rimwe ni menda gutuma. All right, uyu etagwo Moses, ni uhura ndarama guku ngoma cikauma. Uyu etagwo Moses. Thank you Moses. Nake etagwo Amos. Rugama andu makuone. Mwanake murungaru muno. Ani umuigua tall, dark and ni waya. Ni wacio. Ithuiriri ni others. Twina ungi ha etwo Mr. Miles. Mr. Miles rugama. Ucio etagwo Mr. Miles. Ni mburi urite no ntukumicokia. Etagwo Mr. Miles. Karibu sana Mr. Miles. Haya, sawa. Uyu etagwo Dan, ni watutongoria session iyo ya mwikuluhulu. Uyu etagwo Dan, ni mugeni witu na tugakena muno ni gukorwo hamwe na ithwe. Karibu sana Dan. Haya, hena kairetu keha getagwo Teresia Thure, ni umwe witu no ni oraga na agacoka tukagia urugari na tugakena. Thure ruhi. Thank you.
We have another lady. Diramenya. Okay. Haya. Muritu uyu ri turenda kumugucia na mutuhore tumugucie tondu niguo tugagucia Jesu gucia muno. No ithuĩ turenda tugucie uyu na tumugucie muno. Etagwo Bubu kana Wambui. Tumuhore ruhi. Ungicemania nake no mwite Bubu. Ucio ni ngugite. Onake is our pillar. Oni katagati wa tumia riothe tuno guku. Oni warugamiria kiuga. Nini ndatigo praise and worship. Na ni aturoraga muno na ni aturungaga wega. Niyo tutaraga gatwira inyuĩ andũ mũrathi uru. Taru we ni bejetwo uru muno. Iyo njwiri yenjwo. Nivyo uyu niyo twiraga uria tuikarite tukahana nigetha tugucithie Ngai. Ka tutiri athaka. Tumuhurire ruhi ni wira ucio mwega arutite. Haya. Turi na arimu guku. Tuna mwarimu hawe witwo mwarimu Teresia wa irimu wa Mukami. Ni mwarimu witu twendete muno onake arutaga wira o to ucio Mam Sara arutaga na tugakena muno. Tumuhurire huyo nake. Haya. Ni mwaki uria twakihoithio guku nginya mwaki uria twarikira ni uyu etagwo Nelly. Nelly ni watuhoera twakena na andu mahonoke ni mahoya macio. Nelly, thank you. Haya, we have another one here etagwo Wairimu Njuguna ni uyu Wairimu wa Njuguna onake ni umwe waria turagucia na tukamagucia muno. Ni uyu na nitugakena muno tondu ni arahura ndarama wega muno. Migutha wega fiu. Ni muigu uria migutha. Ni aramigutha wega fiu. Na tugakena na ni muini ainaga wega fiu, ainaga nginya nguci kauma ta Daudi. Yes, tumuhore Ngai ruhi ni undu uhoro ucio. Haya, iyo niyo team iria tukoragwo tugitongoria nayo praise and worship guku. No tutitongoragia ni kwiragwo ona wi munene ni kuri munene na umunene wa munene ucio ni kuri munene ungi. Koguo twina munene ungi wi iguru witu egwitwo Masi Honorable Masi Warurie arugame awi vandu. Ucio nie utu munene wa munene witu na tugakena muno ni wira ucio tondu niyo tumite tuko turi athako na gatuma muthenya uko wagirite uguo. Mwathani agocwo. Kurikiria maundu macio mothe na ngano nyingi tukuina rwimbo kwira Mwathani ati tuko na uwezo, ametupa huo uwezo wa kusimama imara. Na we know by your prayers and by your help we will stand firm in this kingdom. Praise God. Mutuhoyagire tondu ngome wira. Ngoma ni kimunyi. Tantuine. Sawa, let's go. nianze wapi? Marafiki wangu wote wamenikimbia, jua nisinalia, nihurumie. Uwezo wa kusimama imara juu ya neno lako. Neno lako wala hiyo tukidira Yesu kahora natafuta kipenzi cha roho yangu
kusimama imara juu ya neno lako. Nipe uwezo wa kusimama imara juu ya neno lako. Nipe uwezo wa kusimama imara juu ya neno lako. Nipe uwezo wa kusimama imara juu ya neno lako. Mwanya gosho. Turugamei tuine the same chorus tuki-invite mũhunjia nĩgetha tũhunjĩrie. Nipe uwezo wa kusimama imara juu ya neno lako. Nipe uwezo wa kusimama imara juu ya neno lako. Wa kusimama imara juu ya neno lako. Uwezo wa kusimama imara juu ya neno lako. Ngai tũhoe. Ngai mũthingu nĩ tũkwenda gũgũcokeria ngatho tondũ kuma rĩrĩa tũingĩrire thĩinĩ wa nyũmba ĩno Ngai nĩ tũkũinĩire na nĩ tũkũgocete Ngai na nĩ tuonete ũgĩtũrathima. Thank you Mwathani nĩ ũndũ ũguo tũrehire thĩinĩ wa nyũmba ĩno yaku na kwĩna heo Ngai. Na Mwathani watũhe hinya na ũrugarĩ wa ngoro na nĩguo tũke thĩinĩ wa nyũmba ĩno yaku ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku. Tũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wanake na airĩtu na maitũ acio Mwathani Ngai wĩtĩte magatuĩka worship team ya kanitha ũyũ wa All Saints. Mwathani ũmarathime na ũthiĩ na mbere ũkĩmongagĩrĩra na ũkĩmekaga wega na ũmaheage hinya ũrĩa umanaga na kũrĩ we. Toguo maiga matirĩ na indo Mwathani ũmahe indo tondũ indo ciothe njega ciumanaga na kũrĩ we. Aria nani Mwathani nĩguo njarie na ciana ciaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amen. Bwana asifiwe. Hallelujah. Ikarai thĩ rĩu. Gwĩciria andũ a Gĩkũyũ nĩ mũkuona kĩrĩa gĩgũtũmaga mũcererwo tũcererwo kũrĩa. Bwana asifiwe. Rĩngĩ nĩ mũkũiguaga kĩrĩa tũiguaga Kim na Tho. No nĩ muona rĩu kĩrĩa gĩgũtũmaga mũcererwo. Nĩtũiguaga are we equal now? Nĩ mwatũrekera nĩ ũndũ wa gũcererwo? Ndio? Twĩ hamwe? Pio? Sawa. Thank you mũno youthi. Na worship team, you guys have done an extra marvelous job. Mũmĩrĩrie hau na mũkinyire hau tondũ kwa Ngai gũtirĩ athara. Ni kũrĩa guothe ndatũmwo parish nĩ nyitaga kayo kana worship team kana youth mũno tondũ niĩ ndĩ product